Hiking together is a beautiful thing. Now Deja Tours is taking us straight to Old Donya Sabuk to make memories together. Have you booked your seat yet? Hurry up and book yours now. Few slots remaining. Usiachwe nyuma. Jishikie kiti tujaze gari ya pili twende Old Donya Sabuk. One day hike tujienjoy. Let's go tujienjoy pamoja. Tag your squad, your family, your bay. Tujaze gari ya pili twende Old Donya Sabuk tujienjoy. Siku ni hii, coming Sunday on the 6th of September the year 2020. Bookings still ongoing. Book now, lipa pole pole, twende tujienjoy. With only 500 bob, you can book your seat and pay the balance before the trip. To book your reservation, kindly deposit 1,500 via M-Pesa to 0758 191 595. Cheza kama wewe. Ndobataire gukoro ukigio ni undu uriku kana uriku atako ni kurwara wi murwaru ri mahinda maria mange mothe ungikorwo wi muoyo-ini uyu ri goca Ngai ona hindi wi murwaru goca Ngai na iguru ria mothe ri tiga leave people's business alone. Yes. He muinwa inete oguo na nie kuma hindi ndamenyire uguo na ngita uko oguo ona nitukoretwo no rata munene muno na Kristo. Mind your own business. Mind your own business. Hii mambo ingine wachana naye. Eti katadro na toro. Eti toro Simon na agurire maithikiri. Na ni agurire arutire ko maithikiri. Na ndio toro agurire maithikiri we ndio ri pick up. We oraga toro. We oraga toro. Ndio ri pick up. Yes. Na nie dire pick up no kama ithikiri ndira urathire uragura kama ithikiri na hau ithikiri etagwo Phoenix ndika ne itoraga he maithikiri etagwo Phoenix ndika ne itora nicio ciari goro muno hindi iyo ndiru kuona riu ati ni uragurire we ni uri pick up by the yo tiwagira nayo ndogiraga macica kuria Brewery ndire nduguo wekaga by no ndie thonde na kama ithikiri ndogana toro acha ndaca munena wale tumire to akavuri gaku urara ro ukiukiria nyina ngari mundu cha yuko arutite mbeca cia kugura maithikiri ko ndaca munena kena mire ona mire tondu ndari mugunda kundu kungiri ona mire ararutite ko mire yoko. Leave people's business alone. Yes, mind your own business. Na maundu meguka ega mo. Iyo na maundu ba uiguaga kata matumaga andu mario ni mutwe ukaigua mena depression ungitwira twiria wega no urikora hena people's business thini waku iramagia no ungeorera ri na utwike contented na kiria Ngai akuhete uiganire no coke umwire ta mundu ugwitwo Roy Scheme umwire ni ndingwa andu ndathimite Ngai acha no kungioneka kindu kingi gitigarite na kutonde njuona ni utunyaga ngiukiheaga ngiri Digeraga no ndingwa ndwikite atia ndingwa ndu ndathimite atiriri kabe utari wamenya mundu aitagwo ni nyamera igitaruru tiere rekanua mundu aitwo ni nyamera ikanua acha ere igitaruru ri iyo niyo itumaga ni tondu ino ikanua urenda umerangie nero nigetha ukinyire ere igitaruru ni hatangire o igitaruru tangigito ugi concentrate nayo ikanua riu kaingira kaingi kiria Ngai atwete na tukenyitira na moko maitu ri tutigaga gwambia gukira mata na gugitungata tukambiriria gwiciria uhoro wa kingi turona ngiru kuona tariu kata Ngai akwe plot agakweka mugunda handu wanyita akweka plot kega ka 50 by 100 riu kiria gikugia mutu weri ni plot ino enge muriganithie na uri ongeka mundu ucio umunyonge muriganithie kana uri ungeka umeiye riu thina witu ukagira hau no koro mundu no ahote gutwika contented wambe uiganire na kuiganira ti kuga ati no atwika ati static kuiganira no kuga ati you are still dynamic ati titheru we uri na maundu mangi urenda but you are contented with whatever you have. That means ndugitwika mundu malicious na ndugitwika mundu wa kiburi ndugitwika mundu wa kinyongo ndugitwika mundu wa ruitho ndugitwika mundu greedy ndido kuona you are contented na Ngai no arithiage kurathimaga andu aingi matete irathimo ciao ni tondu ni maremetwo ni guciramata kuramata tondu thino wa kirathimo kata no hari na essence yo ya kuramata kiu Ngai akunete hena essence ya kuramata no koraga ati nginya kiu Ngai akuhete ni gia kurira tondu wamba gutigana na giki ni ta nguku ni ta uigeire nguku kata na nikionaga nguku ri
uria Ngai amiumbite ri amiumbite o wega thiru kuona no kungituika ati nguku umenye niyo ikiraga nigetha Ngai ameha wira tu wa gwikira matumbe mayo rugari matumbe macio ri mangigwa na temperature ria ihonere yagiriire ri muthia ni mekaga atia ni maturikaga no kungituika kata ta nguku ngenie ndari nayo wa meigira ona ni twacokire kumiria na nie tini ndambirie nderire mundu wakwa wa wira thinji ari ndukire ari ndaimono tondu riu ri nguku ni arekia matumbe gwakinya ihinda ria kuigira ri ikamakomera thiko igiri thiko ya gatatu ri ukona ni yauma ri ikaguruka oguo uri thiaga gacoke gathie kioro kiingi utaki na cio njamba ciakwa cia miona ri ikaguruka ikona tari cire kuine Rwanyita riu ugakoraga nguku iyo ri by the way thiko ya gatatu ri ndire matumbe-ini na kuwe gikinywa ni njogo ntaringirie muthako ucio kogo mara matuika mathayo mana ni matuika mathayo na yakomera thiko inya ona matingi kirio yes nderia muruti wa wira ngimwira atiriri ni wirega kunywa gathubu wega gwatukari ino ndukari muthenya gwatukari umenyite umithije nyitori we umirie na ni nderire mundu ari munyoteru nguku ndiambikorire the following day ndiguo na ni atete matumbe maita ta matatu you can imagine like 3 times no rambigira matumbe 10 yes Kada tutigere tuiganire Ngai atwe roho cio wa kuiganira na roho cio wa kuramata kiria Ngai akuhete tondu arikia gukuhe nikibataraga kuramatu nguku itangikomereria matumbe mayo ndigũkũhitha kata matingiumia tocui no guthaya mathayaga no guthaya mathayaga riu nawe ri kiria Ngai akuhete ri utangituika ati ni ukuramata ri sikudanganyi no giguthaya no rituraga ororaga ciene no giguthaya by the way ora ikari ori akwenda mundu ne ikare maica make we ona ungigatukora ati ithu twina kata twathie gwa shaitani ke kwambia gutuorota na muniuru ala lego matwalagiria ikaro ri ukwenda maica ne magu toiga wega leave people's business alone yes mind your business eno gati dehu ati ukiuga ati ni to makai mama kioneke his parents yes parents anakupeleka huko na akanyira akakuyukia wega biu akakuyukia tare wewe mwana wake eni agwitage son son yes igira na goko son yes son na ukoithia na gitio yes na hedio na sister yake ni akwirete mundu onenda turumaga yes imagine ugachoka igua by the way wao iwane bure yes bure kabisa yes nekio ukwaguthe ne ngoro na riu ne gukwira kwene gukura na hindi o by the nikio ramwira ati waregete kunjira ni ukandika niki tondu ari mboko waregete kunjira ni ukandika niki tuta ari mboko kura mali yangu wendire na ngoro na mwiri I'm telling you ati waregete kunjira ni ukandika Mutiri mundu wira mundu asa na ni kuri maingagira moi no makakura we okire rurigi yes rwetagiriria mukwa you are there yes we uhana ndaraca umuringi umutware mukira uri ungi kuma hau akwere guoko bye ni agakura agathi na ni mena eri ndugeciria ati ni mwena umwe asa ni pande zote mbili yes eri mena eri ukamuda ukagetuite kega agara menya ke hau wapi ukanine stress kwaje he andu metagwo rebound ndio kana rego andu metagwo rebound nderere kata tari unyina ngari angituika ati norana ni agutiga ri
kaigi na kaigi ndwiheaga time asa nwanyita ndwiheaga time koguo na yuri tondu urenda ku feel the emptiness na space ino yatigwo ri wethaga mundu riu nake mundu cia kona wi mwega riu na wi mwega muno tondu weru nawe wina maundu maingi muno me thiini waku na ukamuitururira kuna kukiuria atiriri urateirwo niki niguo you as a person uri urateirwo niki riu koguo ri ona ndungimuhitiria nduri yani wi kindu kiega wi munyama mwega biu by the way wajita wagwitua yo ni rebound by the way ona rigi ndikoragwo igwitua asa ni uri riu kiundu kiu githiini waku kihana is you now tondu you are looking for somewhere ndu wa mutoro ni ruye nyitagira mareru riu we orageria handu nginyitirira nigetha u feel the emptiness area iho na gutigwo ku riu mundu ukainge na kaingiri ni wari andu acio tondu riu ugitonya kuri we na ukuraga ugeciria ati uyu niwe tondu turatigania na uria uyu niwe riu nake akona we niwe nanyita mugambaniriria in the process you rathi ukihiraga ri kahora ri niguo coka kurealize still you are making another mistake ukamute aguri oregete kunjira ni ukandigani ngikurutira wendo wakwa wothe thito ona uria wari the ona tutitondu kire thina na reke ngwire kata ndigano ndegwo gukorwo i sawa ndukanahenio ni mundu ati taru ati no mwikare thina nyina wa ngarithi ati mutigane ati ndigano yagirwo gukorwo iri aritio ni horo wa tangura messy noisy and there will be casualties Egikorwo guo iyo ndio ndigano egikorwo neno yakire ate kahora gomne kuiguanira iyo ti ndigano ewe ti ndigano iyo ne break iyo ne break muraheana ndigano ni messy noisy with the casualties Scarecrow Chronicles. Scarecrow. Yes. Neo kimakia thinwa. Nekio kiu. Scarecrow kimakia thinwa ri. Tikire githondekagwo muno andu aria mari ari arimi, which most of us were and still are. Mugunda muno wiko ndu ikaragwo ni andu hakuhiri. Ni wathukagagio ni nyoni. Muno na nyoni ni cionaga gwa kwigangara. Cigoka guthukia irio ona itakuritie. Yes. Riu ni wakora andu tondu mugunda ucio ii mutire tinda mugithie ri. Ni muguthondeka kindu psychological ya ukihura nyoni migunda tere wanjiraga ya thondomo ya thondomo twe mugunda ucio mutithia o muthenya na hata gutiriria kiumia ukore nyoni ni ciathukangirie irio riu athondeka kimakia thinwa and most of the time ni wagaragia ukihanania nawe at least kiana tarewe kila represent yes ni wewe mashinani mkulima mwenyewe mashinani. Oh yes. Okay, there are people who are utterly lazy. Mathondeka kimakia thinwa kiho nginya ukona nyoni, they are not buying that joke. Hali moka akorora mugunda andu mwathondekire kamakia thinwa fani mwakona nyoni ni ciathondekire gitara hau cikonia you are a fool. Itiragura guoyo ucio. Yes, you are silly. No kuri ande normally experts aguthondeka kimakia thinwa ikiho giathondekagwo igekirwo nginya nguo na igekirwo thio very horrifying ono giakimurikia na tocio tuko ni ukura hari andu makianagia ga saitani biu. Yes, andu mangihotire guthondeka horror movies nginya ona ngui yokite igativio rimwe yake oneka unakona ndirenda go take chances na gashaitani gaka icio ni ngui ita ciari na esteem issues. Oh yes, iria ciaigua ciĩ na ũrũme rĩ nĩ ciakũgagira kimakia Yatuka kona yongona gitara makari no ngui kwara one nungagira guoya yanungira guoya ucio kawaga ikahunduka kwena mathondekaga riri
mikwa eno ya kiria ni njira inyu ni mwathondeka mikwa eno ya tape cassette Yes. ni mwarutanagia cassette mukoyo wa theini ri Yes. mukaukiria taru gito-ini kia mbogo guo wahurwo ni ruhuho hega thauti wa Wa, rita bas. ukamakia nyoni Yes. One to you. Ugianyitire mukwa wa thoguo favorite. woe cassette ya thoguo ya muthini wa Ngai. Yes. Ukorio atiriri. Nikiarutara mwara. Gito-ini kia mboga Kamutare akiri. mukwa ndathiite Thika Volume 1. mukwa ndagurite Thika twarihwo kahua. You see, imagia thino ici ri. He andu wa positionaga kuringana na wetho ukamenya ruho ruhurutanagira. Na kwe nginya macuragia mikeve. Getha kia hurutana mikeve kaba. Kuru. Na ne wagikira nguo githi. Tondu riu wagitheciraria hari. And there were some very good experts. Yes, ya thondeka kina bearing. Kia urondo huo igathiururuka riu kona bio ni ta mundu urathiururuka. Yes. No ngetia kumenya nguo cia kwitire hakiri na githiru. Ungiathire umagare ucoke ukore thoguo athondekete kimakia thino nayo. Na nguo ciaku Ni gukuria ni ndangari. ni atiriri ni ndangari urekiraga. Yes. Andu aria batenda kumira ngari mungetho maumagira guku tucira-ini twamikira ukaingira muci ugacomoka na mugunda ri waingira mugunda ukona nguo yaku Kona kondra yaku ni irahura thonjo. ukamenya guku inda ciakwa. You see kimakia thino ari. It was a symbol of poverty ugikirora. Nguo iria gekirwo muno ni iria ciina iraka. Yes. Nguo thiru piu ndembukangu. Actually ngirora imakia thino wega ri. Ni undu wa mundu hiu tari wakiona ri. Tarora riu akihenjo makianjia ku act. Na macagi. Ona ciana cia gicagi ungi ciana cia Nairobi ugistora gicagi cio neke makia thino mauga atiri ndati ndeule macangi. Ndeule kenjo. Ndeule kengei. Riu mehakanagia. Ida bagikira nguo icio. Ndembukangu. Na makoyo maguru seble. Ora kihuragwo ni ruhuho. Age ndaririkana kundu kuu gwitu gicagi. We othe wa welo matiagitie. Ni mathondekete kimakia thinwa na maithondeka very artistically. Kimakia thinwa kere nginya no thio wa rufau. Acio makire na ihinda na resources cia gugitura na gigekirwo maitho ma mbanu na kanua ni korogeti ihuthire rore uri nguo iria makihumbire ri maikerie nguo iria matahuthagira citiakire ndembukui no acio makire na ihinda na resources cia gugitura na gigekirwo maitho ma mbanu na kanua ni korogeti ihuthire rore uri nguo iria makihumbire ri maikerie nguo iria matahuthagira citiakire ndembukui no matihuthagira maigikira jini na kagwati ka jini keho muthe waku atahuthagira no cine maikorie kihau kinui It was stripped. Kiaurwo nguo Kingaure to no mwako kingaura nigetha mubuto ume Mwekira kimakia thinwa nguo aje jini na ndiende na ndembu gokeruta shamelessly Hiking together is a beautiful thing. Now Deja Tours is
taking us straight to Old Donya Sabuk to make memories together. Have you booked your seat yet? Hurry up and book yours now. Few slots remaining. Usiachwe nyuma. Jishikie kiti tujaze gari ya pili twende Old Donya Sabuk. One day hike tujienjoy. Let's go tujienjoy pamoja. Tag your squad, your family, your bay. Tujaze gari ya pili twende Old Donya Sabuk tujienjoy. Siku ni hii, coming Sunday on the 6th of September the year 2020. Bookings still ongoing. Book now, lipa pole pole, twende tujienjoy. With only 500 bob, you can book your seat and pay the balance before the trip. To book your reservation, kindly deposit 1,500 via M-Pesa to 0758 191 595. Cheza kama wewe.